Thutha wa kurugama kwa ihinda, riu matinga ma wikiru wa rami barabara-ini ino ya Juja Farm guthiathi ni mambitie kururuma na kuhumura muingi wa mwena uyu uria turogotetaga ni rukungu. Hindi ya guthurima wikiru wa rami, MCA wa Kalimoni Godfrey Mucheke ugite waki undu kurugama ringi amu mwene kandarathi ni muthukire kigina gia kuigana gutabania waki uyu. Rami ino ya barabara ino itu ya Juja Farm ni rami tukoretwo tugieterera muno kuma haria yarugamiirio ni contractor atanarugama toria contractors yarangi mararugamite Kenya ngima no riu muthi uyu twoka tondu wa gwikira ria ya mwisho ya rami na kiu ni kindu kimwe kuringana ora wona muingi wiyumiritie haha guka kuona ni undu marauna gato takahinga no na ithu twoka kumera uhoro uyu ni wikuo na ni ukuhinga. Ni tabari ikenereirwo ni muingi na huthiria bara ino makiuga rami ni gucenjia uthio wa gukuna kugacirithia wonjoria na tukimorie mahakikishe ati hangikorwo hena upungufu wa mbeca make sure ati supplementary indira maguka ya budget mahakikisha bara ino itu ni yaheo mbia tondu andu aria mekuria kianda no metereire rami, andu aria mekuria common metereire rami na andu aria me murimo wa thika no metereire rami ino na giki ni kindu kimwe kiria gigutuma itura ritu rihinguke muno. Ahuri a biacara maugite riu mbeca ciao ni kunyita moko amu yarika mathina ta rukungu maria makoretwo makimacungiriria hathara ni megukinya muthia oguo yagira noguo andu mekuingiha na noguo tukuhota kwendia indo citu na raithi na customers ikiingihe gutire kindu kiruta gucumikio nyama riu haha no tukorirwo ni nyama tugikorwo tugicumikio tondu tutingikireherwo uthaka tondu tucoke gutwike ati warehwo muthi ucoke uthire tondu twanakiona kungikirugama turahoya muno na atongoria makirugamirie wira uyu turamathaitha muno wira uyu ndugakorwo ni wa gutuonia kana wa gwetha kura ukorwo ni wira wa gututeithia nigetha wira uyu umethere ona uthamaki ucio ungi marenda ithondeke bara ino ikinyio wathi tondu na wathi gutira ingiarika ni uria kuhana ni tuhoe thirikari ituthondekere tu ndigatwikio icoke thii tondu twanerirwo na tukerirwo na hati undu wonekaga koguo no twende muno uguo mambia marikiririe makinyie nginya thi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u wa Mbugua.